Mwaki ũyũ wakorire onjoria aingĩ mateharĩirie nĩ amu wakanire ũtukũ na onjoria aingĩ matiatharire kĩndũ ũguo mamũkĩrĩte ũteithio wa 10,000 kuma kũrĩ thirikari ya Laikipia na gĩkeno. Nasema 10,000 ni mzuri, sisemi ati hawajatufanyia kitu katika dunia hii. Mungu kuna kitu moja ametupea ku understand mambo ya chakula, daily bread, basic need, hiyo itatusaidia sana. Ametuahidi wataturudishia hizo nyumba vile zilikuwa na watapea wanabiashara wale waliadhirika kitu kidogo ya kujimudu. Maugĩte nĩmekũnyitanĩra na thirikari waki wa thoko ĩno wambĩrĩria kũrĩa meharĩirie gũthiathianĩra kũrĩa gũtahĩire metereire waki ũrĩke. Na sisi tutasogeana pande moja, kila mtu afanye biashara na mwingine, tukiendelea ikiendelea kujengwa na kila kitu ikitengenezwa, bado tutaendelea kufanya biashara. Ametuhakikishia ya kwamba by coming week Wednesday watakuwa tayari wametengeneza mahali watu waweza anza biashara polepole, na baada ya mwezi moja wametuhakikishia kwamba itakuwa tayari imekamilika na watu wamerudia kazi zao kama kawaida. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu nĩ ateanĩirie ndeto irarĩ kuo cia atĩ nĩ thirikari ĩcinĩte thoko ĩno ĩkĩenda gwaka nyũmba cia raithi. Nataka kuhakikisha watu wetu ya kwamba hakuna nia hata kidogo, hata kidogo, kufikiria kubomoa hizo nyumba au kuchoma ndio tufanye mambo mengine. Kwa hiyo hakuna affordable housing inajengwa pale. Tayari affordable housing tumepatiana sehemu kubwa, hata hatujamaliza ile sehemu tumepatiana ya kujenga affordable housing. Irungu aheanĩte mwĩhoko atĩ thirikari yake nĩ ĩrarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na mogwati ma mĩaki. Hata wengine wale washikadau wale wako hapa Nanyuki, tujue kwamba mahali ya new market, hata wakati unatembea pale kuanzia leo kuelekea mpaka Thursday, ningemuomba ya kwamba ukipitia pale weka masks, usiweze kupumua ile kuinhale ile fibers na ile dust ile ya kutokana na ile asbestos ya kule, kwa sababu inaweza chagia hapo miaka ya mbele, inaweza chagia mambo ya kansa. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia.